Thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Nĩngwĩhoka wĩ thayu na ugithiete na mbere na kwirorera ceceni ino hurani ceceni ya Muthingi TV. Ngwiraga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema twacoka nĩgetha tuthie na mbere na gũthondeka mĩcima nĩ mandagĩtarĩ. Tũrĩ na mũthĩinĩ wa station ino na rĩu thank you very much. Thank you. Tondũ ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku na nĩ ndĩrona ũkĩaranĩria na ithuĩ na ĩndĩrĩa tũkiuma gũkũ tũkwarĩtie ndeto cia ũhoro wĩgiĩ ndĩrakuona atĩ kansara na rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwambia nayo haha rahutia kansara na nĩ ũhoro ũrathiĩ ũkaritũha. Mũndũ haha wandĩkĩte ndũmĩrĩri nĩ ngũmĩthoma no mbere yo itathomete ngũhe roreri akwa kanya nĩgetha tondũ nĩ twagĩcokereria moige hai na moiga hai tucoke tuthome ndũmĩrĩri haha na twathoma ndũmĩrĩri haha ya kansara wekorire moko-inĩ ma kansara. Margaret, tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi. Nĩrĩa twarĩ haha, ũciria nĩrĩa twarĩ haha, Sunday we. He ũndũ tũtarĩkirie wa kansara kana ndagĩtarĩ kana no anidi ndagĩtarĩ. Yes. Na tugithie na mbere tukiuga ndagĩtarĩ nĩ ekunidi ndagĩtarĩ. Na nĩ tuoka tugĩũka ũhoro wa conjugal rights. Yes. Na ngũririkana Mr. Mburu akiuga yuga no mwaka mũndũ aneokire na kuimana na nĩ mehia na niĩ ngari horo wa tactics. Yes. Na kwĩna thĩna mũno tukiaria ũhoro ũcio kwĩna thĩna mũno wa tũirĩtu tũtũ tũnini tũrĩa twathire na mbere na kwaria. Nĩ tũra stress mũno anake aya nĩngĩ mwanake ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ ũhoro wa mũciĩ oĩ kũiga mũciĩ wake wega oĩ gũikara na mutumia wake wega. No ngai tu wakanaga gokire kena maundu mangĩ gagikira ifs. Yes. Akoro ndũgwĩka ona ndũgwĩka atĩa no horo nawe na rĩ mwanake ũyũ rĩ agathĩnĩka mũno makĩria. Nĩ ndoiga ngoiga atĩrĩrĩ ona ithuĩ atumia nĩ tũnindaga rights citũ. Kĩo mũimanaga tũnindaga rights citũ tondũ wa rĩrĩ rights tareke ngũria hau ha rights. Rights nĩ irĩkũ thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha wĩme mũthuri? Ithuĩ nĩ twenda kwendwo. Kĩonereria kĩa wĩ mwende nĩkĩ? Ndũĩ kũnyenda to kũnjĩra nĩ ũnyendete. Yeah, you do the actions. Na action imwe nĩyo. Action imwe nĩyo. No nigetha we kinyirwo ri kwĩ tũndũ tũingĩ na njugaga atĩrĩrĩ nĩ wega gũteithania ũndĩe na nĩ gũteithia. Nĩguo it's two ways traffic. Love me then I submit. Na go submit from here up to the ona icirĩro-inĩ. Go submit maũndũ mothe. No rĩu ũngĩkorwo nĩ gũkũha kwĩnjĩra ndirĩ hakiri kũnjĩra we na ndionaga hana atĩ ndũrĩ mũndũ wĩ mũndũ gũtarĩ. Nĩ igua rĩu maũndũ macio mothe rĩ ithuĩ atumia tũigaga kĩ? Nĩ twĩigagĩra. Nĩ twagĩthiĩ harĩa ndirĩ hakiri ndĩ mũndũ gũtarĩ. Rĩu ngagĩgũtaratarĩra nĩkĩĩ gũtũma njoke na ndoigire handũ haha ũndũ ũyũ nĩ psychological. It is psychological. In fact ũndakarĩtie kũrakaria kũmwe kũnene mũno ũndakarie nginya ũndũ ũcio ndĩrĩriganĩrwo na ndaga kũriganĩrwo ona wathiĩ harĩa ndiugaga ũyũ no ũrĩa ũnjĩrie ndirĩ hakiri kũrakĩrehe maũndũ macio rĩrĩ kũrehe nĩkĩ gwakũrehe nĩkĩ tũtanakĩrĩkanĩra harĩa tũgũka haha nĩ twambe tũrĩkanĩre harĩa come and let us reason together. Nya tũgĩthiĩ na harĩa tũkorwo tũrizonete. Rĩu Mr. Mburu waigua boy child ũrĩa onirio thĩna gũkũ onirio mwaki mũno na nĩ ngũrũgama na boy child na nĩ ngũrũgama na athuri tondũ athuri maga mũteteri nĩ mathira athuri kwanja na nĩkĩo raigua athuri nĩ marombana tondũ atumia nĩ marenda gũthondeka no mangiuga rĩrĩa ũndũ ũcio gwĩkĩka nĩo mena timetable nĩo marenda gũthondeka na mahinda marĩa yani nĩo marenda gũthondekera timetable no we wĩ mũthuri na nĩ ũhetwo wathani thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩ Ngai. Nditiga kiugo kĩu. Ũhetwo wathani nĩ Ngai wa mũciĩ ũrĩkũ. Koguo rĩrĩa waigua wathani wa meciria maku nĩ ũrenda ũhoro ũcio. Ndikuona he kĩgiria mũndũ ayo kũnengereria
ona kana tutikurikanire rucio ona ke twari uhoro wa ma ona gitire mathaa as long as undu ucio no woka hakiri ni ahura uguo no muthuri ni kuona muthuri ni kuona ona ndeko ni ndiko prepare ona to wituria muthuri waku na ngaragu yo riri angikorwo ende ciothe uria ba ko prepare mutumia too much koguo na atumia hakiri ni cione mekire atiriri muthuri uyu ni avatara na hari avatara reke ndimunengererie no ru wa muiga heho ini ori acokio ne Fatuma ri na Fatuma ndoi kuiga mundu na heho ri utiganu waku na Fatuma niki agakura atire utiganu we niwe wereherera tandu indo wi muhe ni Ngai na waraga nacio ukoragia nikio nirehe Fatuma na giaku ni kiega muno na ni kinyoroku wega na ni githeru wega muno no na kia Fatuma hatire uri gikarite ati we no rakiona uri ndirageria kuga no ni hamukenie tandu nikio kiraneano na ngorothe na ngorothe atumia nio maraingata thuri kuri Fatuma no ru wanginyiha anyihe no kiathi amenye indo ici ndaneirwo ni Ngai cia gukenagia muthuri wakwa muthuri ndagithie kwa Fatuma uguo. Very good Margaret eno akigwa ni nyu mutumite ni nyu muigatite athuri atumia ni maigatite athuri na ni mari urenda gutinda ukiinirwo rarabai kikicheu mama barake goria kiuria kihuthu watinda wira-ini wi munogu muno ucoke ukore mundu ucio muci atwambie gutinda ukimuthathaia muno ukimuhe story ati ciake kana ki ati ni muohoke na we watinda minoga-ini na rire wa haiso na no wethamba no wa haiso riri niki kingi na create ndeto nyingi ni ciake tuguthukia ndiragithukia no ndeto nyingi ni ciake ati atinda harire ni arakimenya ati atinda agithaithwo ona ni ake wega atiriri akonda ndakiri muhariri ni ahetwo mwiri mwega muno ni Ngai ndageikare wega uria guikaragwo tu agambe uria kugamba wohoro thire muthuri ucio ategukimenya muthuri ucio ni ati kumenya atiri no muthuri ucio ne guikare mukenu by the way ona ni arete ya mutumia no ona ni he konidi ugi munene muno he mutumia to nio maraingata thuri atumia nio maraingata thuri tandu Ngai ni ekire undu mwega mahete mwiri mwega na nikio ndaiga uguo mwiri wao nduri na chemistry nduri na chemistry nene muno chemistry nene ni ikare uria kwagiriire atungatira muthuri aihura irio akaheo nginya kanua gakuonania ndeto ni rathie we ona korwo riu ni athondeka muthuri uria nginya meciria psychologically muthuri uria ni ekati ona muthuri uria imana kitite we tiga rucini na njogo na ndoike rucio kagura kiria gita no ati ndagithondeka no muhaka guthaithwo mahinda ma muthaithwo kuina miriro hau ndaigua ta ingikuria ruhito no ariria Boychild wega muno athuri ke matakinyarirwo muno ona ndokerwo indo ici ndukuona nginya uria Mercedes na wira uria uraruta ndungikinyia mbia ici ona ndungikinyia ndugagithie kwa Ngai kana ugithie kwa ngoma utari Lego Boychild Margaret uraruhe muno uraruhe Boychild no igwa hau ni ndaigua reke nguire akorwo he muthenya ndaigua riu Boychild ateithika umothe Boychild ndaigua ateithika tondu ni nyue muraingata thuri ni condition ukugete ate muthuri wakanaga kacibu ni okay njire umuthe my dear my love ni twendaga tugo ndenda kuga ni twendaga tugo tiko muthimira kana tiki ni twendaga tugo gufemberethwo tuke reke njoria kiuria giko-ini giki ri kai gikugu no muthuri aika ndenda kuga atiriri atumia matua ati giko-ini giki matigunikaga njugire atiriri this is two way koguo hena uteithio wa kuona nawe weke ati ona ni ugukena na no mwako hari ona ni ugukena atiriri hindi o Adam oigire ati these are the bones of my bones ithie ndathathaga mutumia ucio amwikaga ati amwoire oguo no mwaka angekire these are the bones of my bones ukatuona twi bones of your bones niguo no kanjira yani tugo twa wendo reke njuria Margaret kiuria njuria atiriri mutumia hindi ria ara submit kana ria aneana mwiri wake he muthuri ni favor akoragwo akimwika gutire favor na ni kiriu agikirirwo no ndenda kuga atiriri ona nyu mutiri ona nyu hendi mutariega niki gitumaga murakare riria muroimwo no inyu ria muratuma tondu he mutumia ungigeria ni arenda no muthuri uyu tiga bana tiga you see kuri athuri maregaga aya Boychild mararirio hani mburu kuri maregaga ni ndarega ri ni history no Boychild arega ti horo
reke hau ndimucokerie uhoro uria wiho wama boy child ndaregaga reke ndeithie Margaret haha boy child ndarega no kiga kiregire kurugama ni mwiri ni mwiri warega no kiregire gwira muthuri ri kana mundurume kana boy child ri ona kiga kiu hakiri ni cia process na rua na mwiri ni wehanda koguo ti boy child uregaga no yona muthuri ikarite uguo mutumia hituki uguo tunaga kuo kega tu uguo na ni arona cirithu uhoro ucio ni ukire maitho-ini wathie hakiri-ini koguo mwiri haria ni wihariirie na wetikira wira uriku riu haha hena utiganu muno muthuri tutingiuga ni aregaga ndeithie my sister haha muthuri ni kuremwo kiga kiu kiarega gwika atia na ni ndenda wone tofauti iyo ni kiga kiria kiarega kurugama tondu ona mutumia ngerengererio kiga kigwa kiguthaguthe wega kimwe wega githondeke uria kiagiriirwo akiario na ukigucia wega ikihuhagiriria wega muno ri kiarugama ri kioka kurugama gicoke kiwe nona tikwenda gwake hau muthuri ndararega ona akiguthaguthe wega ona agithugue wega ono eke atia nikiarega nona hau ndanarega akamenya tikurega na ndendo rore tofauti ya haha no urore tofauti ici ni igiri urore haha wone utiganu kiria kiratuma njuge mutumia ena ka advantage kehokega nona gike ni kurega kiarega koguo muthuri utikurega atia arega ni mwiri wake warega no mutumia ona angikoma uguo etamburukie wega uguo wa mutumia ndukurega ni flexible wega muno njugire tu ona ngiina akarwimbo kega uguo muthuri ucio ni egukena ni ekuigua ndeto ni thire ki na hatire hindi muthuri akamenya mundu daima ki wa mutumia ndui no ni kuga no riu hena tofauti nene riu mutumia ni agirwo ukorwo na ugi muno thiini wa ndeto eriku na aenda kumenya muthuri ti kurega arega ri ndathia thugue kanyamu kau wega one kahanda arege kehandite amenye ni kurega hinyiriria imuno no ni ndamenya atiriri for sure ona thuri kuri maregaga ona ekitwo maundu macio mothe tiga wana we tiga wana muthuri kaerere mwe kana ukona mutumia kwanja taturi tunini ringi ni athire ni onana na andu na kuri ni onana na nyambura na kure na Fatuma ucio mburu aroiga nona na Fatuma ucio na ringi ona mutumia na ndoima na thina twi hamwe ni andu aria me maundu yani ndakidagiria ni kwenda othia ona mundu ona gakuo kega akambia boy child akambia gwika atia riu agicoka gukinya kuria mucii ekameirwo ruru yothe tukarageria ingiriria ekameirwo ruru yothe na iria rieka atia rianyu aria kugucero nyondo ukona ona watumia ni makoragwo na mathina macio no riu ri uyu nake ri okari ni ekwenda no are ni ekwenda na ni right yake kaithu tutari right citu riu ri kai ngao chao ndiri right yayo ngao chao no igwe ratuika ni nyumba mumbire wa magegani ini riu eke ate ethiagwo ne ta muthikiri wa kuya no ndiguthio ta muthikiri ndirenda tuiguithaniria haha ndiguthio ne ta ki ta muthikiri tondu ikiuma kwa nyina na ithe giuka kuoyo ri he kiria kiamirutire go ithe na nyina niguo yuke kwao kuoyo hatire muire tuma gwake oguo gathi kwa mundurume for nothing hekira giko gikite atia no ndenda kugatirira riu woro wa faithikiri ndenda twambe tweheria haha muno tondu iritu ni mathukite muno airetu conjugal rights ni mararega nacio woro wa ma ni mathukite ni mararega nacio indo icio ni mararega nacio na mararega hatari kihoto kiiganu maithi gukuonete njira iria gukite nayo na yuma njega muno ndirarega no matuika ni mekupemberethwo muno ni hindi meguthuka ki mathaithwo muno enda hakario sararuku tondu ona mena demands itari cioneka na nikio urona imwana nyingi ni ira commit suicide ni demands micii mingi ni irahuka ni irathira tondu igirirwo demands ugakora nginya ona hende ndirarĩtio gũkũ mũthingi gũkũ ngaiga mũirĩtu ũyũ akuĩte nginya turera cia nyina wao ena turera akuĩte nawe akuĩte maũndũ maingĩ mũno mũthuri ũyũ akaigĩrĩrwo akorwo nĩ arahingia maũndũ ma kĩrĩa manginya ma kĩmbeca manginya kũrĩa mũtumia ekĩte atĩa aimĩte akaigĩrĩrwo turera turera nene muthuri uyu aremwo kuhingia maundu mau ri aramba njira ya mbere akahingirwo conjugal right iriku ndakona na mutumia wake tondu atumia thiku ici ni marageria nginya ku intimidate athuri ao muno na njira iriku na njira iyo
agakuonia riu we akondu kuhota gwikira mami uguo akondu gwikira mami uguo mami witu ndukumwikira ona endu gutunga aikondu gwikira my brother ona endu gutunga aikondu kunjikira abcd ndugutunga koguo nona hani ndrenda gwikira karaini ga gutigithukania ndeto eno haha hena ruturiko na matharau he kumana kwa he undu mutumia aku agea ukuhingiria njira iyo ukamenye yo ne yagitio na warora ukona piu piu ri hau haimana justification age gwika ati kunengera mothe twage kuona na ini no kaiganira wi muthuri no mangi ona ungithikiriria cases urakora conjugal right ino raimanwo ni maundu na mategi we matikuigi menja yawe no marehwo nginya kihiko-ini giaku nginyorere-ini uriku nginyorere-ini waku ndakwirire wikire my brother riu Margaret enda kuga atiriri iyo ya kuheanaga itumi cia ciari kana cia kwa muiritu ri iyo ndingiunga mukono iyo twega ndungirehe iyo gutiage hau ni ndamuunga mukono ndingirehe ndeto cia my parents kana cia my family cia mwena wakwa ndehage haria kihiko-ini giakwa aca haha ni ithueri tuthake muthako turi ithueri nigetha ndi enjoy nake ke ati enjoy kuria kungi gwa kurehe maundu ati akorwo ndunjikiire na kwendagia magana mene ndunahe bia cia mucemanio nduneka ati icio itikurewa ni ndoiga atiriri very simple prepare me tatariria atiriri Margaret preparation ni no ri ni romance na mundu roria haha roria atiriri I think you're not getting that lady well Is she talking about romance? Which kind of preparation is she talking about? Or horo wa preparation niko? Nderi horo wa preparation ni atiriri. Ithu tutiatinda muthingi. Ukiinuka ri ni uguthio face your wife. Yes. Ugithio kumugorora wina mikunjo mugwanja haha. Jihoirwo ni ngori. Watinda atio. Kai mutana twirango. You see from that minute mutumia ni ambiriria kwiyuria koyo kari kayoka hana atia. Wona uzoka ikare thi oe remote uguo worio tuzoka twathi hara ni ukwenda njuge woka ingira mwatinda atia ni ndima ndi na maundu maingi na ndienda acia gwitia indo haria ri ni ndi no ni okay the first appearance ugathoma page by itself the first appearance uria muthuri ucio ekatia ukame na muthuri uyu ri umuthi ni watinda we harie psychological na uri ukwapia kwi mutumia waku ria mbere mutumia ucio ni ekuona ititheru muthuri we naki ena fatanani riu hindi no ona ngithambia tu indo tokwa ndathambagia haria tugicoka guthie ri ngwataniro egeka atia ikamata na riu ona ndi twirigite kwaria ha horo wa kaguka kaguthaga Nona igikihituka guo ngambia na hathutha ri ugutheka ruhi hau ndiakiuga ati that is no preparation no riu ri tiuke haha watinda atia ng'ombe irani atia niki kaindo you see iundu ucio ni tu affectaga muno ni uguo ndanyitania nawe wakurihia haria gitanda-ini hausa hau ndarega no haha the first appearance tai wathie kamuru kuingira gwaku ndenda gukwira atiriri mutumia waku ni we na muthuri wakwa muthi ni turoraga indo ta icio no ngikenda mura hau je watinda guo tu na yoreke ngwire mahinda maya turiri na economy no turiri ni tukwenda tukarora uria maundu mahana thiri tugerie kuiganania maundu uria thira tutwara tondu kwari horo wa mari ni kwenda ingire gwaku wi mukenu uguo no ria muthenya ucio watinda ri no ria thino ya kugaragaria ri na wi mundurume no nginya uri garagario ri ndui na time ya gwiciria maundu macio mau woka mutwe wi muthuku muno we uheo gia kuri unywe waicio riri wiki ati ukome koguo mutumia ni ekwenda ku understand muthuri wake mutumia understand muthuri wake ria muthuri arenda hatige kugia conditions nyingi na understand muthuri watinda agithukuma kana tinda wira-ini muritu enwe muthuri raumagwo maita maigana we gatuka uguo ona akijira na mundu na ngari ya gwitire ngui ino
Ugeikira nguye no thie biu no amenya no arumo ni uthire bara ni ukoria mundu mwina thiro wake ona ni agwitire tugo toru muno ni athukirie mudi waku uingiraga muci mutwe wi muibu muno ni uthire ni uzamanirie na muthigari wa traffic ni arekana waki ni uthire yani by the end of the day ugacoka ugakorwo nginya haria ugwetereire hatina ildikindu Agurendo okay otheke alafu mundu ni are expect uigire osmairite nyumba ta wina gikeno kinene muno tarakwe ndeithia tumia muno no ma muthuru waku ario murango-ini uka understand kana oke murakaru kana oke mukenu aingira rire mwiri ucio no urihio eko uma wa gwika ati koguo gutiramakania muteithie kumwaura ma stress koguo gutiramakania ki uria gwatinda tadu atinda na maundu maingi muno koguo nduka expect ati riri ati oke ambe aguthekie tado na meziria make makirimanite ati arabatara kwa ba riu mutumia etereire tu maundu tu my sister ngara ni twega araria ma gwa kuhariria na ni twega muno na gutamurwo na hau thitha kaundu kega uguo akigua wega akigua mzuri no ndugetagirira gutamurwo na hau thutha hindi ciothe totingo ciothe to muhaka wereke koneta cia wakio igoka ta cia wakio atiri undu wa gutinda tukiaririria oro cio goko gathira koguo let's speak the truth haha understandaga muthuri ureka atia tondu ni atinda na mathina maingi muno na ndacoka ndaiga atiri muthuri ona niguo mwiri wake wikaga ati koguo na muikarite hau ri no kana wa musavu na we irio na mathina mau no igwo ri atinda namo ndakwa muthuri na arumo maita 10 gwigatuka na haraso maita 10 gwigatuka na agerere maundu maingi muno gwigatuka ni arutire wira ni aregire kurihwo ni atunyirwo mbeca koguo maundu mau maguka guthondeka ati kiundu kiu kia wendo makomeki riu kia muthuri giuka rimwe mu wakaigua nikio kiu koguo na wikareo ma wikarate watu makore mwe ndanyita ria mburu aro ndanyita okay ni wagetinda ukirumuna ni witirwo ngui na werwo maundu maria mangi no riu ri haha na ni ngoretwo ngiugo muno horo wa communication is very very important tondu ria woka haria ri no igati na my dear umuthira ndatinda ndwe toiga first appearance ni tumuthomaga ni egukwira atiriri ni uria ndatinda ndinatinda wega na agagikwira maria mothe gwika atia andu megwataniro tu andu maturari oro andu megwataniro nditiguo tutiari oro andu matari ngwataniro tondu amatari ngwataniro ri me uthamaki-ini ungi niguo nditiguo no ri waya aya ni andu aria megwataniro ni ndoka umuthi nawe umuthi tauni wakwa giuka ri ningimenyaga ena stress na ndungirigwo miaka 42 guikarania hamwe turi hamwe wamenya guo ni ukumenya riria emukenu na riria oka atari ki atari mukenu na ni ukumuria ati kai umuthi watinda ati kai guthire ati umuthi tondu woko hana uguo agikwira we ni uria nyonete uguo riu agigutariria riu hindi we ni ukuhota gwika atia no riu ri angikorwo ni uthamaki uyu ungi ri oka ri uroko hana atia agatungiona iru kawara kario wira-ini kari nie ngurakario riu ona mwicoka guthia ithe ndukire utekunjariria hau yo haro yumaga tondu nuona riu uri okire uri oka na ni president yake arutire na kuunja kana uri akirirwo kuuma wira-ini kana hi kundu agereire kugeragia ku make the day yarema riu oka uri oka ri aremwo ni ku make the day riu oka ona mutumia ri uria mutumia akari riu onake arathekio niki na niguo ndatinda ndi handu horu riu ucio ni uthamaki nuki no andu ma understand it na andu mekwenda kuiga kihikanio-ini kianyu no your partner. Thank you. No menye needs ciake. Riu mutumia we hau uratwirorera wakorwo we wagwetera karuhi kaga guka Mr. Boroiga ati kiundu kia muthuri giukaga ku na ugaikara ma ndetwe goka yukite riu mwerekeri wakwa aranjira mathaa maitu ni mathira na ngwenda mangiri tuge horo mathaa maitu ni mathira rega tuthie riu aria karuhi muikare mwetereire aria ku ma muikare mwetereire riu mangiri tuge horo Thank you ni tondu wa mwiroreri wa Muthingi TV ni twakena muno ni program yo gwe yathie na mbere na hihi Ngai angigakenda no turi twarithagia undu ungi na mbere na riu ni kwenda kurikia na thank you ni undu wa gutwirorera kiria gia guteithia oya kio kiria gitana guteithia ndugatindanire nakio oe kiria gia guteithia ngenda kugeithia kairitu kihoga koretwo ke fan wa Kwiregeria getagwo Shiro ka PCA githima kanjira
ndimurumagirira wega biu ndi hindi ngoragwo itari hau na Joyce Ngigi onake ni aturumagirira muno koguo Ngai amurathime na ni wega ni tondu wa ihinda ritwagia na inyui. God bless you. God bless you. Mr. Mboro ugohoro nego tukire uhote kuvuka kamuru nego najugi atiriri cio yuma njega muno na ni twaria maundu matiganite na toguo my sister igari mundu endaga kuoya kiria gikumuteithia na undu uria ukuigua ni ukumwaka akamenya guteithika na kiugo giki na gwiteithia atia kana uhoro wa ndeithia atia kiiko-ini giakwa na ni kwenda kurikiriria njugi atiriri airitu aitu na atumia aitu agikuyu ri ni mekwenda ma understand ya thuri yao muthuri ungiracia na ihinda riri turiri kana uria twarerirwo tene ri twarerirwo twi muthuri ni very serious koguo ni ukorwo na we muthuri urarerwo mwana aku very wake mwana koguo maundu mange mwana ucio gigoka kuingiria western ri kana thungu ri ni ugutika mahinda no ungierewa murerere waku uria muonaga thoguo na uria muonaga maguka na baba manyu mau mange motheri ni ukuona athuri acio makorwo me very serious ginya na ihiko ciao na tungenda kunyihia ndeto ino niguo njuge uhoro ri ni gukite maundu maingi muno mothungu na maundu mau mothungu maikaingira tumanyite maguthaithana muno ri ni tugutake time no mega uguo my sister tutariria koguo mundu akinyire haria akinyite oe kiria kuona kiega aigue kwenda guikara githemba kiu eke atia aikare otherwise njitagwo Mr. Mboro na nindakena muno na nindaiga ni ngatho muno gutwirorera na Ngai atuteithie ni twathie na mbere mahinda mau mengi meguka. Thank you so much Mr. Mboro na Margaret. Ngai amurathime tabarira yuma moto na njo hari hiko nyingi muno twateithia niguo na andu mereri mwiroreri wenda hota guthoma yaku nawe iria itanahota guthoma thie na mbere kuria kiuria kwirothi haria YouTube ono ngicaria Kwiregeria Muthingi TV ni ukuona show yo. Ngai akurathime gwe no tukumwega na wakorwo wa karuhi weterere karuhi na kugikorwo ni uku understand muthuri umenya ati kiundu kia muthuri giokaga ku nayo gaikarama ukamaka ndeto goka yukite wega gya no tukumwega tucemanie muthenya wa rucio tabarira-ini ya ikinya iria ngurehagira nie Njuguna Wangugi gya no tukumwega. God bless you.